Ũyũ wa 2023 2000 kana 2024 nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩkio gũkũ ũgayania wa mbeca ũkĩonekana arĩguo kana arĩguo ũndũ ũrĩa mũnene wakorwo ũkĩhinyĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, ministry ingĩ nĩ ciakorwo ikĩnyihanyihĩrio mbeca, gũkũ ingĩ ikĩonekana kuongererwo mbeca kũringana kana makĩringithania kana ũndũ ũrĩa arĩ mũgarũ kana ngũkiuga makĩringithania na bajeti ya mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna wa 2022 2023. Mũndũ gwĩtwo ti Duncan Kagera nĩ aratarĩria ici. Ndereti ya kĩgĩna kĩa mwaka wa 2023 2024 nĩ ĩthomirwo nĩ Minista wa Kĩgĩna Njuguna Ndung'u, ĩrĩa yuma ya tiririoni 3.6 na ĩrĩa nĩ ya mbere ya thirikari ya William Ruto, na kũrĩa kuonekire honge imwe ikĩongererwo kĩgĩna gũkũ ingĩ ikĩnyihanyihĩrio gũkĩringithanio na mwaka mũthiru. Harĩ honge iria ciongereirwo kĩgĩna nĩ rũhonge rwa gĩthomo rũrĩa rũheirwo birioni 630 kuma kwĩ birioni 584, na kũrĩa gĩthomo kĩa JSS kĩheirwo birioni 25, nacio kaunti ciaheo birioni 385 kuma kwĩ birioni 370 mwaka mũthiru. Nacio honge cia magoti itinatigwo na thutha, kũrĩa ciheirwo birioni 23 kuma kwĩ birioni 18. Onacio honge iria inyihanyihĩirio kĩgĩna nĩ hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩa rũheirwo birioni 116 kuma kwĩ birioni 122. Ngĩribotera Mũthingi TV ĩrĩa kuoneka Kagera, Wagĩteru. Ya, thengio mũndũ gwĩtwo ti Duncan Kagera kana Kagera wa Gĩtarũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na atakĩrĩ nganja riboti ĩyo ĩgũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ka mbere ga gwĩkĩria, no ririkana no ũkorwo ũkĩanĩana.